Ngumo ya Ritwa ria munini wa ngavana kaunti ya Nairobi Ann Kananu Mwenda ikoretwo inenehete matuko-ini ma ica ikuhi thutha wa ngavana Mike Mbuvi Sonko kuhagurwo na gutiga kaunti ya Nairobi iri na ithenya ria utongoria na gutiga anyiti itemi matiganite akiuteti magietha njira cia kuihuria ithenya riri na imwe yacio ari kugerera Ann Kananu uria wamuritwo ni ngavana ari ta munini wake kiambiriri-ini kia mwaka muthiru. Ann Kananu Mwenda. Kananu Mwenda aciarĩirwo kaunti-ini ya Embu mwaka-ini wa 1980 thutha-ini ni acokirie akiambĩrĩria mathomo make thukuru-ini wa muthingi wa St Michael na kuonania kĩo kia mathomo kuria mathomo ma mathabu na science akionania nimo endete muno. Thutha wa kuhituka kigeranio giake gia KCPE ni etirwo thukuru-ini wa secondary wa Our Lady of Mercy kuria ekiire kigeranio giake gia KCSE mwaka-ini wa 1999. Kuma mwaka wa 2020 nginyanagia mwaka wa 2004 Kananu akoretwo akiruta wira na kambuni citiganite guku bururi-ini mbere ya ingirite ruhonge-ini rwa kuramata ukui wa ndege rwa Kenya Airports Authority eta murugamiriri wa mihango ya ugitiri kwa ihinda ria miaka 13 na mwaka-ini wa 2018 akiingira thiini wa kanjo ya Nairobi ari ta mutafariri munene ruhonge-ini rwa gutangikira mogwati mwaka-ini wa 2018. I've worked as a chief officer for disaster management for this county, and when I was nominated through merit. So you are confirming your relationship between you and the former governor is pure professional. It's pure professional, and I was nominated through merit. Mwaka-ini ucio mweri-ini wa kana niguo athurimirwo na kuheo uigiririki ni kamiti ya bunge egie unduire na motungata ma muingi kaunti-ini ya Nairobi. Kananu ahiketio ni Philip Jiro Muthathai uria wahurukire mwambiriri-ini wa mwaka wa 2019 thutha wa kugumirwo ni mutino moru wa ngari barabara-ini. Kwa murwa gwake eta munini wa ngavana wa kaunti ya Nairobi ni gwatunganire na uregani munene thutha wa igoti nene kurugamia mihango ya guthurimwo gwake thutha wa Peter Odhiambo wa Goro wikinya igoti-ini na guthitanga Sonko akiuga ni agararite watho wa igoti wa kwendekithia ritwa ria Kananu eta munini wake kuona Sonko ni agiritio kuingira wabici-ini yake thutha wa kugumirwo ni thitango cia ungumania. Kuhana guo cira uyu ni weheririo mwambiriri-ini wa mwaka uyu niguo kuhekanya mihango ya guthurima na kuhitithio kwa munini wa ngavana wa kaunti ya Nairobi. Mkono atuwakaribisha.